Gukinyeria hwaine wa Jumatatu na maafitha matanyihiire mirongo iri aria marakurani na ngukumio ya shilingi bilioni kenda ruhonge-ini rwa mbeũ njĩthĩ NYS nio mahungitwo. Hamwe na aria mahungitwo ni ruhonge rwa Uthuthuria DCI murugamĩrĩri munene wa wendia Steven Mwenda na munini wake Eliud Kome. Maafitha angi hakuhi 17 maratanywo kuhungwo Jumaine wabici-ini cia DCI guku Nairobi ni kamiti ya mwanya ya maafitha atandatu iria yumbĩtwo guthuthuria ngukumio iyo. Maafitha aya ari hamwe na aria marugamitio wira ni Minister wa mbeũ njĩthĩ Professor Margaret Kobia thutha wa angi eri kweheria wira. Ngukumio no ikirikana ikoretwo igithie na mbere kwa ihinda ria miaka iri, kambuni itarutire NYS wira kana utungata o wothe ikirikana kurihwo mbeca ici. Na kambuni igiri, Firstline Supplies na Flagstone Merchants nicio cirerikana kwamukira kigina kiria kinene makiria hari ngukumio iyo ya bilioni kenda igiri cikiamukira makiria ma shilingi bilioni imwe o imwe. Kambuni ingi ciarĩhirwo onacio nĩ irathuthurio nĩ rũhonge rwa DCI. But make steps. Minister wa mbeũ njĩthĩ Professor Margaret Kobia ũrĩa ũrarĩ minister hau kabere Cecily Kariuki mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ĩno na arũgamĩrĩri a rũhonge rwa mbeũ njĩthĩ makĩrutĩrwo tha manjia gũkinya mbere ya kamĩtĩ ya mathabu mbunge-inĩ wa gatano. Maabitha aya makiaga gũkinya mbere ya kamĩtĩ ĩno Jumatatu ta ũrĩa magũtanyĩtwo magĩcoka gũtũmĩra kamĩtĩ ĩno irũa rĩa gũtĩria gĩikaro kĩu. Auditor General has not yet released the report for financial year 2016-2017, which would address or cover these matters that are currently in the public domain concerning the NYS. Rĩrĩ ti rĩa mbere rũhonge rũrũ kungumio mamirioni ma mbeca cia mũingĩ. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwarwo na Macharia wa Gacuru.